Barabara-inĩ ya Meru guthii Isiolo, aikari a matura matiganite marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia komishona wa kaunti ya Isiolo. Gĩtũmi kĩao gĩa kũrũrũngana marauga nĩ thutha wa kuona rũhonge rwa maabitha mbirarũ nĩ rwambĩrĩirie gwaka nyũmba mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa mekiranĩire ngirimiti na rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri ya atĩ makaũhũthĩra o gũtabania mathomo. Tunaona kwamba wanachukua hatua kujenga magorofa, kujenga manyumba kubwa kubwa, kukata maji yetu, mtu ambaye inasaidia wanyama wetu, watoto wetu na hata sisi wa binafsi wanakata maji wanachukua. That means hakuna sheria ambayo inawazuia wasifanye kitendo kama hiyo ya kiunyama ya niko na ploti pale, watoto wangu wamezaliwa pale. Leo jeshi wanasema hiyo ardhi ni yetu. Jeshi ni ya kutunyang'anya ardhi ama ni ya kutuchungulia ardhi? Swali nauliza. Ya pili, bibi yangu nimepoteza pale, kaburi yake iko kwa shamba yangu. Je, hiyo kaburi itakuwa ya jeshi ama itakuwa ya bibi yangu? Aikari aya marauga rĩu ona nĩ mahingĩirwo mĩberethi ya maĩ ona thengia wa gũkorwo nĩ mambĩkire cira igoti-inĩ magĩtetia njĩra ĩrĩa mahũthĩrire kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio, ũndũ ũrĩa marauga ũthararĩtie ũrĩmi wao wa itũngũrũ. Sisi ni watu nalima shamba yetu ile tunalima, tumekausha hata maji juu na majeshi tumekausha hata tumekausha hata maji umefunga kwa sisi. Tena sisi ni hata naangalia hata umri wako. Na primary schools zile ziko huko ni zaidi ya shule 15 na kuna shule pia hata ya secondary ambaye ni Lebarwa Mixed Secondary School ambayo iko huko. Hawa watoto wote ikiwa jeshi itachukua, watoto wetu wataenda wapi? Komishona wa kaunti ya Isiolo Jeffrey Omondi nĩ amereire kũmahingĩria wendi wao wa kũmakinyĩria ihoya rĩao kũrĩ president makĩenda ateithĩrĩrie gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa umanĩte na ngucanio cia mũgũnda ũyũ. Serikali iko na masikio na macho, so imesikia na itaona vile mnyinyi mtasaidiwa, si ndio? Yeah, kwa hivyo vile nimeambiwa ya kwamba hii kesi bado iko kotini. Unajua ikiwa kotini hatuwezi ongea kitu ambayo iko kotini. Oho no eranĩire kũmũrĩka ndeto ĩgiĩ kũhingwo kwa rũĩ rwa Lewa rũrĩa nĩruo mehokaga ona gũtuĩka augĩte ona rwahingũrĩrwo gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũhingĩrĩria maĩ nĩguo arĩme namo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.